Mae kuma kuri gikundi kimwe gitari gya thirikari mubango uyu uria wambiririe mweri-ini wa mugwanja ni utanyitwo kuhuthira shiringi milioni 40. Gikundi giki gikiuga ati thengia wa kunina nyota mubango uyu ni uguteithiriria hari kuhurana na mirimu iria yumanaga na giko. Mase Wadia wa Muriithi ni aharirie riboti ino. Thukuru-ini magana meri ma mirongo ina kaunti-ini ya Kitui matura-ini matiganite mwena wa Mwingi nicio itanyitwo kugunika na mubango uyu uria urateremwo ni gikundi gitari gya thirikari ni gukunyotora arutwo ma thukuru cia muthingi na secondary na njira ya kubeo matangi ma mai. This is the fifth phase which has benefited 90 schools, and we still have other schools because, as I said before, we are targeting 245 schools, and once the phases of landing the water tanks is through, we are thinking of beginning to drill. Mubango uyu uria wambiriirie mweri-ini wa mugwanja ugukinyira riu thukuru igana rimwe ni cirikite kwamukira matangi mari tangiri 10 na kuthondekero kundu gwa kwithambira njara. Igikundi giki igikiuga thengia na kunina nyota mai maya ni meguteithiriria bari kubura na mirimu iria yumanaga na giko. We need people to come in to support these people so that our future generation can be prepared to tackle the issues of tomorrow. Na riri bururi urathie na mbere na kubura na murimu wa COVID-19 mubango wa mai thukuru-ini ni ukunyita itemi bari kugacirithia utheru na kwaga gutera arutwo mabinda makithie ng'endo ndaibu kwetha mai ma mabuthiro. Kambani ni sehemu moja iko na shida mingi sana ya maji, na kwa wale viongozi wote wa Kenya na mashirika wale wamekumbuka, tunawashukuru. Wale wengine tunawaomba, hata rais mwenyewe tunamuomba akumbuke Ukambani. Thukuru iria iteithikite ciugite thina wao munene ukoretwo kundu mangeiga mai na makiria riria kura no indi riu ni marivotaga guketha mai ma mbura, makiuga no mende gukora na matangi ta maya maingi niguo matikathinikage ni mai ibinda-ini ta riri riua riakiriirie. Ningeomba mashirika itusaidie na store, kwa sababu unasikia shida ya maji mwingi ni vile hatuna store. Maji iko lakini store hakuna. Ritana ria aikari matura maya mare maratwika ibinda-ini riri ni gatagati-ini ka ari magumeirwo ni ng'aragu mugite koro thirikari no imenjere ndobori thina wa mai wa mumakaimana. Kirivotera Inooro TV, Jetago Masi, Wadia wa Muriithi. Andu aria maigithitie kambuni-ini ya wendia wa migunda ya Urithi ni marahothithia makiria ma milioni 70 guteithiriria kambuni iyo kuriha thiri wa ngombo yoete kuma bengi ya Family indi ikiremwo ni kuriha ngombo iyo yoetwo iria kuriha mugunda magurite county ya Murang'a. Kuringana na aigithia aya moete ikinya riu niguo gwithema na hathara ya iguru iria mangitungana nayo mugunda ucio ungitua gutahwo. Kate Muthoni ni aratariria. Tariki 17 mweri wa Dithemba mwaka uyu niguo bengi ya Family bangite gutabania mihango ya kuhurira ngengere mugunda wa Panorama uria ukoragwo barabara-ini ya Thika guthii Gatanga itemi-ini ria gucokia mbeca iria makombithitie kambuni ya wendia wa migunda ya Urithi indi ikiremwo kuriha muigana wothe wa ngombo iria mahetwo. Urithi nio moire loan, ti members moire loan. No riu Urithi is formed by members. Makioya loan marihage. So their management ikiremwo kuriha ki loan. Riu tutiwe kana nio marire, tutiwe kana nigo marigire kuriha Family Bank, no loan rwari wao marihe. Ithio twa mahe mbeca ri magiriro kuriha ki loan ro, but it's so unfortunate rutiana kirihika. Na mugunda twagurire 2015 na niyo na ndihite mbeca ciakwa ciothe igathira, no ni loan ndoete, so no ndirariha loan bengi, no Urithi ni ndarikanitie nao. Ni undu wa uhoro aigithia matanyihire 300 aria mendeirio mugunda ni kambuni ino riu ni mokite hamwe na kwambiriria mubango wa kungania mbeca niguo guteithiriria kambuni iyo kuriha thiri ucio kuria mundu wothe wina mugunda agirire kuruta muigana wa shiringi 600,000 itemi-ini ria kungania muigana wa shiringi milioni 70. Ni ndiroria mundu wothe a investite guku gwi Panorama arute mbeca icio cia 600,000 niguo tuhote kunina roni ruru tondu twarikia kuriha roni ruru mugunda ni witu
it's a guarantee twani na naroni mugundane witu tuke haha twake tumenyane tuthondeke a very good community na in the long run no ithuĩ nĩ ithuĩ tuka benefit. Kũringana na igithia matuĩte itua rĩa gũteithĩrĩria kũrĩha thiirĩ mbere ya mweri 17 wa Dithemba ũkinyĩte, amu mũgũnda ũcio wahũrirwo ngengere nĩ bengi nĩo magakorwo magĩthiĩ hathara ĩrĩa nene, amu aingĩ ao nĩ marĩkĩtie kũrĩha kambuni ya ũrithi mbeca cia mĩgũnda yao ciothe na makambĩrĩria mĩhang'o ya waki. Abiarĩndĩ tondũ mũndũ ararwa kĩrĩa ũngĩruci kĩrĩa ũgũte ciana kũu mbere, rĩu tũkona kaboto pete handũ ha gũte mbeca icio ciothe. Kĩrĩa tũngĩ request nĩ bengi ya family bank matikaauctioni mũgũnda ũyũ witũ, matũhe time twĩrĩndĩ gũtop nĩ tũkũrĩha thiirĩ ũcio no ũtarĩ witũ, handũ ha gũte mbeca iria cia mbere kaba tuongereire save mũgũnda witũ. Aigithia maugĩte nĩ merutĩire kũrutithania wĩra nĩguo kũhonokia mĩgũnda yao, kũrĩa mongereire atĩ mĩgũnda ĩrĩa ũrithi ĩtahotete kwendia gũkinyĩria rĩu magũkorwo makĩmĩendia na thogora wa thĩ itemi-inĩ rĩa kũngania mbeca na ihenya. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Kate Muthoni. Ketho cia mwanya Kate Muthoni. Na tũgĩthiĩ na mbere, atwarithia a ngari na ahũthĩri barabara nĩ marorio magĩe na ũmenyereri makĩria ihinda rĩrĩ twerekeire mambura-inĩ ma thigũkũ mweri-inĩ wa Dithemba. Rĩtana rĩrĩ rĩikĩtio nĩ atongoria kuma kaunti ya Narok arĩa macakaĩte kuona mĩoyo mĩingĩ ĩkĩũra kumana na mĩtino ya barabara makĩria barabara-inĩ ya Maĩ Mahiũ gũthiĩ Narok. Wangari Maria wa Mũigana nĩ aratarĩria. Atongoria kuma kaunti ya Narok arĩa marĩtie hĩndĩ ya igongona rĩa gũcangithia mbeca cia mathiko ma andũ ana arĩa marakwĩrĩire mũtino-inĩ barabara-inĩ ya Maĩ Mahiũ gũthiĩ Narok nĩ mathinyĩrĩirie matereba mothe kũrũmĩrĩra mawatho ma barabara hatarĩ gwĩkĩrĩra mũhũthia. Wale waendeshaji hasa wa public means transport ya kwamba as we approach Christmas a New Year, please be cautious because people want to go and enjoy the new year with their families. Governor wa kaunti ya Narok Samuel Ole Tunai ni asakaĩte kuona mĩoyo mĩingĩ ĩkĩũrĩra mĩtino-inĩ ya barabara, mĩtino ĩrĩa ĩngĩgirĩrĩka korwo ahũthĩri othe no marũmĩrĩre mawatho ma barabara na makĩria matereba kwaga kũhanyũkia ngari. Be cautious on the road. Drive slowly. Afadhali uende polepole na ufike na kujaribu kwenda haraka na usifike. MCA wa Ilmotiok Samuel Kirui nĩorĩtie rũhonge rwa waki wa barabara mehike gũthondeka barabara iria itarĩkĩte kuona onacio irerĩkana nĩ ikoretwo igĩcũngĩrĩria mĩtino. Kila wakati tunapoteza maisha kwa hiyo njia, your excellency. Na mimi nataka kuomba serikali kwa unyenyekevu iende itengeneze hiyo njia ili tusiendelee kupoteza maisha mingi. Tukue very careful kwa barabara. Tuendeshe gari polepole, tuendeshe na ile speed yenye unaweza manage ndio tuweze kuokoa watu, tuweze kufikisha watu manyumbani. Mĩtino ya barabara nĩ yongererekete mũno mwaka ũyũ, kũrĩa mũnini wa mũrũgamĩrĩri wa rũhonge rwa ũthaitĩri barabara-inĩ rwa NTSA Duncan Kibogong augĩte nĩ manyitanĩire na rũhonge rwa borithi kũhĩtana na wothe ũkwagarara mawatho ma barabara rĩrĩ twerekeire ihinda rĩa mambura. Try to obey the law and not just obeying the law, make safety your responsibility. We should not be a government agenda to follow you to ensure we'll do our part, but make sure that safety, road safety, remains your responsibility. Kũringana na rũhonge rwa NTSA, mwaka ũyũ andũ 3,900 nĩo makuĩrĩire mĩtino-inĩ ya barabara. Ngĩribotera Inooro TV, Getu Wangari Maria wa Mũigana. Na tukehoka atĩ andũ nĩ megũthiĩ na mbere kwĩmenyerera rĩrĩa marahũthĩra barabara na nginya arĩa maratwarithia ngari. Na gũkinyagia na hau ngona o rĩngĩ twambe tũhũmũke o hanini tu, no nĩ tũracoka tũthiĩ na mbere na mohoro.